Athaitĩri na aramati ihumo cia maai na itomboya bũrũri-inĩ nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩa thirikari kũgerera ministry ya maai kwongerera thogora wa maai kũrĩ kambuni na andũ arĩa mekuruhanagia na thũgũrĩ ya maai. Athaitĩri aya rungu rwa gikundi kia WRUA moigĩte gwa kahinda karaya thirikari ĩkoretwo ĩkĩendia maai raithi kũrĩa lita 1,000 ĩkoretwo ĩkĩendio thumuni. Ũngĩrora thogora wa maai compare na thogora wa kĩndũ ta betũrũ itagĩkuona toro ora compare maai me raithi matiri goro ũguo andũ marenda kuga na mũndũ no aikare atarĩ na betũrũ no ndangĩikara atarĩ na maai. Our catchments are in ICU, and if we don't as a country work around as stakeholders in the sector to ensure that there is that continuous supply of water, there is no shortage of water in Kenya, then that shortage is tend to go up by even almost another 90%. Kugerera utongoria wa gikundi gia gĩbũrũri kia WRUA moigĩte thogora wa thĩ wa maai nĩ ũhotometie mĩhang'o ya kũramata ihumo na itomboya iria cithiĩte na mbere na gũthũkangio. Legal Bolsat ĩrĩa ikũra Nyandarua nĩ yũmĩte kĩhurumo kĩa Nyahururu gũtirĩ maĩ maraitĩka hau. Nginya thamaki yarĩ kũu nĩ ikuĩte. Nguo ciĩ kũu cirorete gũthira. Atari arĩa mokaga kũu nĩ kwĩrorera nguo icio rĩ matigũcoka gũka. Koguo economy rĩ irorete thĩ. Na rĩ njĩra ya kũramata ihumo cia maĩ thirikari kũgerera ministry ya maĩ watho-inĩ ũrĩa wambĩkirwo mwaka wa 2021 nĩ wongereire thogora wa maĩ kuuma thumuni harĩ lita 1,000 nginyagia ciringi 5 harĩ lita 1,000. Let's dig a little deeper into our pockets. Let's conserve our catchments. That increment, almost 50% of it is going to catchment conservation. Because this country, we have water, but 45% of that water is wasted. Utongoria ũyũ ningĩ nĩ ũtetetie mĩtugo ya andũ makĩria arĩa maikaraga hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa maĩ, makiuga unit ya borithi ya kũgitĩra ihumo cia maĩ ĩrĩa ĩrarugũririo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩgũteithĩrĩria kũgitĩra ihumo ici. Turutaga wĩra voluntarily na nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũndũ na kũu nĩ areka wĩra mũru na wamwĩra tiga gwĩka ũũ rĩngĩ nĩ ũgũkũmwo na rĩngĩ ona kũhũrwo no ũhũrwo. Tũrũĩ-inĩ tũnini gũtiarĩmagwo buti 6. Rũĩ-inĩ rũnene gũtiarĩmagwo buti 20. Rĩu ũmũthĩ andũ marĩmaga nginya rũĩ thĩinĩ. Ciĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ihumo-inĩ cia maĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩte rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nema gĩke mĩtũkĩ gũtigĩrĩra nĩ yamunywo. Mũrĩmi ũyũ tondũ ndoĩ rĩ we areciria nĩ kũgirio aragirio kũrĩma kĩndũ gĩkĩrĩa gĩkũmũhe mbeca na ihenya. No gĩkũmũhe mbia na ihenya gĩcoke kĩmũrehere nyota na kĩmũrehere gũkua kwa njũĩ na kĩmũrehere gũthũkia bũrũri wĩ wothe. Please, NEMA people also to intervene on eucalyptus tree to uproot them. Because they suck everything water around where they grow. Makĩrongoreria mateta ma Kenya atĩ wongerereku ũyũ wa thogora wa maĩ nĩ ũkwambatĩria thogora wa mũtũrĩre makĩria, moigĩte kambuni cia wendia wa maĩ citiagĩrĩirwo nĩ kuongerera thogora wa maĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.